Riu wa Kenya na Mafans matigitwo na gikeno thutha wa Njeri wa Muigai mwanjĩrĩria na mũtwarithia wa gikundi kia Women of Courage Foundation Gwîkîra Mbica yake ĩrĩa yatuthũra ndereti mwaki nenda-inĩ Mafans make makĩyumĩria na namba nene mũno gũkenerera ndeto ici Njeri arekereirie wiki igĩrĩ tu thutha wake kumburania kĩng'ang'ainĩ ndeto cia kĩhiko gĩake na mũini Muigai wa Njoroge na kũhithũria atĩ nĩehereire kĩhiko-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa itũmi ciake kĩene harĩa akinyĩrĩirie rĩu nĩ kahinda gake ga gũthingata thayũ wake kĩũmbe. Na rĩu thikũ nini tu thutha wa ndeto cia divorce yake gwakania nenda, Njeri nĩonanĩtie ũrĩa arakenerera tũmaica twake stress free, akĩonania gĩkeno, freedom and contentment thaka mũno. Oho nĩkũgĩte na ndeto cia kĩeha thutha wa updates njerũ ciĩgiĩ mũini Mbica Miracle Baby kwĩyumĩria. Ndeto cia kĩeha iria irekereirio nĩ mũteithia Karango wa mũraya nenda-inĩ, harĩa Karango aumbũrĩte updates cia Miracle Baby na gũtiga Mafans maiyũirwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wake kumbũra. Peter nĩahanyũkio theater rita rĩngĩ for his dad surgery. Our brother Peter Miracle Baby is going back again to theater today. This young man has gone through a lot. Let's continue to pray for him. Harĩa last week 5 days ago Peter nĩahĩtũkĩire surgery yake ĩrĩa successful surgery, no ĩndĩ thutha ũcio Peter nĩabatarire ũteithio wa thakame hinahi, harĩa Akenya aingĩ meyumĩririe na namba nene gũthiĩ thibitarĩ Kiambu, na Peter who is recapturing in hospital nĩathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti wake tũkĩmũhoera kũhona kwa naihenya. Oho na kumĩra surgery ĩno ya gatatũ arĩ mũhotani. Tũgĩthiĩ na mbere kũhoera mũini Carol Katuru mũtumia wake for emotional strength to be able to soldier on na kũsupport Peter mahinda-inĩ maya gũmĩirwo nĩ ndwari. Na mbica ĩno ya Njeri wa Muigai ekĩrĩte nenda-inĩ ciake nĩyo yatuthũra ndereti mwaki thutha wa Njeri kuonania gĩkenerera tũmaica twake. Mafans make arĩa nao makenereire ikinya rĩrĩ rĩa Njeri rĩa gũtumbĩria thayũ wake nĩmamũtindĩkĩrĩirie onanie mũndũ ũrĩa mathiĩte nake vacation thutha wake kuonania harĩ the table served with plates for two. Gĩkundi kĩmwe kĩa Mafans make makĩenda Njeri amuonie her vacation partner ũrĩa ũramũhũra mbica na tũthenema tũrĩa arekereirie nenda-inĩ ciake. Amwe makĩendekithia Njeri to move on with her life unapologetically, na akene biũ rĩu ena thayũ. Njeri akĩonania ũrĩa thabarĩ yake ya gũthiĩ vacation in Masai Land ĩratariĩ, akĩonania gĩkeno kĩnene, her VIP reception to the hotel, oho na executive guest room na tũirio twega. Njeri agĩthiĩ na mbere gũtindĩkwo onanie who is this person spicing up her vacation stay. Shikũng'ang'a arĩwe wa mbere kũmwĩra I'm really curious about the second plate because if you're enjoying we are happy, life is too short. Favored mamake Steve onake akiuga ni kama hii imeenda, msijifanye hamuoni two plate. When Njeri is happy we are happy. Mafans amwe makĩmũria directly atĩ wenyoika aibire kũimba airi. Njeri onake akiuga onakorwo Muigai ndarĩ agũtritio ũratiritwo. I like seeing this dear. Onake Grace Wanjiru akĩrĩkia na kuuga gaceri gaitũ wĩkenere biũ, maica no maya no gatũcambacĩra na gũkũ.